Rugande kwenu. Okay. Mwathani rogocwo nä tå kwanjä ria service itå mathaa maya ma mä araho na ndamå gä thä inä wa rä rĩa Jesũ må rä ega. Mwathani nä we mwega tondå nä atå tå rä tie na agatå menyerera na agatå mahinda mangä nä getha tå gomane nä getha tå må goce na tå mwambararie na ĩkaga ũguo nĩ getha egocirie tu. Mwathani rogocwo koguo nä tå tanambä rĩrie service nä tå kwä ra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa wega wake ona gå tå menyerera nä kä ama. Bwana asifiwe. Nä tuonete ũtugi wa Ngai kiumia gĩgathira. O mũthenya mũndũ ahingũra magathĩti kana ahingũra thimũ kana kompyuta tũraigua andũ makuĩte, ũrĩa thĩ ĩrathire ĩratũka, andũ marathikwo nĩyo, ũrĩa mbura ĩrorire ĩrathereria andũ, ũrĩa kũragĩire na tornado na gũkũ Texas, andũ nyũmba ciao irahurutwo ciothe nĩ ũguo cirathira na biacara. Rĩu tũkona na tũkaigua maũndũ mangĩtũritũhĩra mũno, no ithuĩ gũtirĩ ũgwati tuonete. Bwana asifiwe. Reke tũgoce Ngai na tũmwene thengio. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa tha nyingĩ, nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra na wega waku Ngai. Hinya ũcio waku mũnene nĩguo tũtũrĩtie na ũgatũmenyerera, ũkamenyerera ciana citũ arĩa tũtiranagia nao ona tũciarĩirwo nao ona rĩ na rĩthĩ itũ. Ngai nĩ mamenyereire, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi ũcio waku wa magegania, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũngĩ nĩ getha tũke mbere yaku Ngai, nĩ getha tũkũrahe na tũkwambararie na tũgoce rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ona ningĩ tũmanĩrĩrie rũgendo-inĩ rũrũ Ngai nĩ tondũ watũrĩithiaga Mwathani, tũgacemanagia na tũkomanĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ Ngai, nĩ getha twĩkĩra na hinya nĩ getha tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku cia magegania ici tũtũrĩte na cigatũhe nginya mahinda maya Ngai. Tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ na tũkĩambĩrĩria service ĩno Ngai, tũkahoya ũhoro waku atũteithie, atũrathime, atũtongorie ona nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũkirĩra mehia mothe maitũ marĩa o mũndũ wothe wĩaga Mwathani agĩkorwo ena Ngai. Nĩ tũĩ Mwathani wĩ mũtugi na wĩ mwega na wĩ wa tha nyingĩ, ningĩ wĩ Ngai mũtheru ũrĩa Mwathani ũtwĩraga atĩ wona twagwĩtĩkia nĩ tondũ wa thakame yaku nĩ ũrĩtũtheragia Ngai. Gĩtũtherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ getha Mwathani tũkĩrũgama ona mbere yaku tuoneke twagĩrĩire. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoho gĩaku kĩrĩa ũtũharĩrĩirie, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ngoro iria Mwathani ũharĩrĩirie nĩ getha ciũrie Ngai. Ũrotũteithia Mwathani kũhingũra matũ maitũ ma ngoro nĩ getha tũigue na tũmenye, nĩ getha Mwathani tũgwatĩre kĩrathimo. Rathima andũ yaku Mwathani na makĩigua nĩ getha Mwathani kĩo kĩmaguna na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũhoya na tũcokia ngatho. Amen. Nĩ tũkũina rwĩmbo 145 154 154 ruga kaĩ Jesũ nĩ mwega atĩa. Haleluya. Atwendete ũũ. Rekei tũrũgame na igũrũ na hena gatarama, mũndũ ũngĩhota kũhũra gatarama no ũhũre gatarama, ũngĩkorwo ndũngĩhota no ũhũre hĩ ciaku ũkenete tu nĩ tondũ wa Ngai. Bwana asifiwe. Rekei tũrũgame nĩ tondũ wa gũtĩa kiugo kĩa Ngai na gũtĩa Ngai witũ. Na tũinĩ 154 kaĩ Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ, nĩoimbire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo na nĩathĩnjire, akĩũragwo nĩ ũndũ wa niĩ nawe. Nĩendaga mũndũ woherwo mehia, o ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, no amũteithagia o hingo ciothe. Jesũ nĩakũrĩ menyũgũ mũno, we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao, mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe, o kĩrĩa magaga we akamahe. Inyuĩ twĩkai a Jesũ tene, andũ arathime no akiuage, na rĩu mũrĩ kuoya nĩ atũ
kugoca Ngai nyimbo-ini cia kiroho rwimbo namba 3 kumenyerera watho wa Ngai. Bwana asifiwe. Tutingiuga nĩ twendete Ngai na tutimekaga atia tutimenyagĩrĩra watho wake. Bwana asifiwe. Koguo nĩ wega hĩndĩ tũkwenda tũĩ Ngai na nĩ twendete Ngai na tutirumbũragia watho wake kana tutiũmenyagĩrĩra. Koguo nĩ wega kũmenyerera watho wa Ngai. Haleluya. Kaitũrũgame na igũrũ na tũthiĩ na mbere na kuina rwĩmbo rũu na ho atũrĩke nĩ ngũmwĩra hau hangĩ tũgũthiĩ. Kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ugi na irekanĩro cia Mwathani iria arekanĩire na theru igai thirito na remi matithĩkĩre no ciao nĩ ciaruo nĩmaigũire kĩrathimo wĩhunjie wahonokie imenyerere ndũgakorwo nĩkuga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabataire nĩ ũtheru wona waga kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria na tiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku wona waga kwĩrigwo wĩthime umekana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga Roho nĩ mũira wa kũraiya nyenete Mwathani na maitharingania na wĩtige thina wa thĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthĩnũka ngoro cioire wĩhokeku ũkirĩrĩria wa mathina Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩngũtũinũkie mũciri mũgĩtũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Reke tũikare thĩ twaririkanie tũkamenyagĩrĩra watho wa Ngai nĩ tondũ kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na kĩrĩkanĩro cia Mwathani iria arĩkanĩire na theru. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũka. Nĩ ngũrie nyina wa Ngatia oke tũnyite ũgeni na rĩkia gũtũnyita ũgeni tũtimwĩrĩga nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na heho ndangĩrahotire gũka nĩ tondũ wa ũrĩa gũgĩkorwo gũkĩhuana. Karibu mũno mwarĩ wa ithe witũ nĩgetha ũtũnyite ũgeni nĩgetha ona andũ makuone arĩa maratũrora mũtambo-inĩ na Ngai nĩ gũtũrathima na twaigua twanyita ũgeni nĩ mwarĩ wa ithe witũ nĩ tũgũcoka tuigue kiugo kĩa Ngai. Karibu sana. Amen. Jesu nĩ tũgũkũgoca Jesu gatũrũmeka Ngai Jesu akamĩoya ndũĩtheragia ndakũgoca Mwathani tũratĩmũgocaga Jesu nĩ kũnduta mũtondo-inĩ wa mĩaho ire kwĩrutania kana tũnĩ mũrata wakwa nĩtũgũkũgoca Jesu gatũrũmeka Ngai Jesu thakame yaku ĩtheragia mehia ndakũgoca Mwathani. Nĩma atĩ ũngĩra ũtaruta ciana citũ mũtondo-inĩ gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota kũruta tiga ũcio mwene hinya na nĩwe watũteithirie tũkiuma kuo kũndũ twainaga nyĩmbo itarĩ na kĩrĩgĩrĩro mĩtũrĩre yarĩ mĩũru. Reke njuge Jesũ nĩ mwega nĩahonoketie ti ũhonokio ũcio wa hĩndĩ ĩyo nĩ wa gũikara ngĩriraga na ngĩonaga marĩa ngagĩrĩirwo nĩ gũtiga. Ngai agocwo. Ndĩna Jesũ nginya hĩndĩ hoteriga-inĩ nĩ aikarĩtie ngoro yakwa ĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo nĩ tondũ thĩ nĩ thĩ na nĩ gũthira ũguo erwo
na tũreonera ĩgĩthira na rĩathira mũndũ ndacoka ona andũ moragia atĩ nĩ gĩthĩi kĩrĩkũ kĩu gĩkauma atĩ igũrũ kĩgĩthĩ andũ andũ nĩ marĩoneire marĩ mahiũ ihiga rĩgĩikũrũka rĩgathira mũndũ ndangĩona ũrĩa ingĩ tũtiũĩ ũrĩa Ngai angĩũka oke harĩ niĩ ka oke harĩ we ka oke harĩ ũrĩa ũngĩ he mwanake ũbatiĩ kũrita cũcũ tondũ mwarĩ wa maitũ nĩ mwana wa mwarĩ nake arathĩirwo nĩ mbathi ndathikĩtwo na nĩ mbathi iria tindaga nacio na nĩ ndereba o kwĩnyita mũnyamũ manyitaga gũteng'erania na mbathi araikio nĩ rũngi na mbathi yokera mũhĩtũka na magũrũ merĩ rĩu arona akaruo we tondũ ndanagĩkua hĩndĩ ĩyo nani nĩ angathikũigĩraga ithatũ agakire igũrũ rĩu tũtingĩhota kwĩmenyerera tũraninwo tu no maũndũ marĩa twĩ namo ona niĩ ndĩrera ndona gũcoka kĩrĩma-inĩ nĩ mehia andũ nĩ moiga nĩ mehia nĩ Ngai ũrĩkũ ũcio wa gacigo andũ macokaga kĩrĩma-inĩ macoka makua nyanja ona ndahĩa makonia ciana kũnyua njohi na macoka makarĩra atĩ nĩ irakua nĩ njohi ũguo nĩguo Ngai endeire agĩkĩreka maũndũ ma mũthemba ũcio o rĩrĩa tũrĩmenya nĩ Ngai augire gũtirĩ Ngai ũngĩtiganie na gũtikanagocwo ũngĩ na gũtikanetwo ũngĩ na ndakanarambarario ũngĩ arĩ ithe witũ nĩ tũthiĩ harĩ Ngai tondũ rĩrĩ mwana ithe witũ waheirwo kana mũkĩrera mũgĩthomithia akĩgĩa wĩra angĩ makĩhika na rĩu nĩ hĩndĩ kuonekete atĩ ũthiĩ ũkahoe kĩrathimo ũrĩa wakuire atakinyĩte gũthiĩ kũhoerwo kĩrathimo angĩkua atarĩ mũrathime no ũtangĩrathima mwana wake no ũtakoretwo ekĩrathimo kĩa mwana wake atĩ na andũ makoya ngari mũrũrũ handũ hau kwĩra Ngai thengiũ magathiĩ kwa mũndũ mwana arĩrage hau aturĩtie manu na nĩ mũndũ wĩna ciana ireta na cũcũ atĩ kau nĩho kawĩra rĩu kuonekete ga kũhũthĩra mbeca andũ nĩ mehia nĩ tũtekũria nĩkĩ kĩratũrĩa na ithuĩ tũrerĩa twamenya ũguo tũcokerere Ngai nake nĩ gũtũcokerera na tũhonie mĩrimũ ĩrĩa ĩratũnyita na acoke ahonie bũrũri witũ atũhonokie ciana citũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ mwathani arocooka ndamũgeithia mũno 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 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na ndamwĩra atĩ nĩ ndĩmuonaga rĩmwe na rĩmwe na rĩrĩa ndĩ wĩra-inĩ ndikĩmuonaga na rĩrĩa itarĩ na mũndũ wa kũndũnyeria ndĩmuonaga no nĩ njikarĩte na wĩtĩkio wa Ngai atĩ nĩ honanagia na rĩ wĩra-inĩ no nyonaga mũkĩtũrĩithia tũrĩ kũrĩa no mũthĩ Ngai nĩ agĩtũrehe nĩgetha tũikare hamwe na inyuĩ mwathani agocwo karimuni ndahota gũtinda ngĩaria haha karibuni maneno ma Bwana haleluya amen. Thank you mũno mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni ona gũtũririkania maũndũ macio watũririkania nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ namba 445 nĩgetha tuigue kiugo kĩa Ngai 445 mahoya hoyaga harĩ mwathani ndonye harĩ we ũkanĩngwetereire mahoya hoyaga harĩ mwathani mahoya hoyaga harĩ mwathani ndonye harĩ we ũkanĩngwetereire kĩhurũko kĩega harĩ mwathani gĩkeno kĩa ngoro harĩ mwathani ndonye harĩ we ũkanĩngwetereire mĩnyũrũri guoya harĩ mwathani ikamathangania wĩhoke Jesũ ndonye harĩ we ũkanĩngwetereire gĩrĩro kĩnene
Mwathani uka tondu ni tugwetereire ni tukwenda kuigua kuma kuri we Ngai. Mwathani ni wega ni tondu wendo nduri guoya, na nikio tondu Mwathani Jesu ni tumenyete ni utwenda na ithuĩ ni tukwendete nikio tutiretigira tugiuka hari we. Twahoya utwaririe na riariria riaku Mwathani, ni tugwetereire ni tugucuthiriirie Mwathani. Nie ndire ciugo ciakwa cia kuheana, indi Ngai witu ni wongitwariria muthamaki ugereire kanua-ini gakwa Mwathani. Wewe utwaririe uria ungiona kwagiriire, o ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Ngai amurathime mugiikara thi. Ni ihinda ringi riega Mwathani atuhe na nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Na Mwathani ni ekundeithia. Itana hujia reke tuine rwimbo rwi namba 237 ni njuona ni muwi rwimbo ruru. Waganu waingĩ hai itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩ ekũnũha itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, Ngai akĩra Loti umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare ruoro rũgĩtema makĩhĩkahĩkwo. Umai narua na ihenya mũtikeũhũre. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, Ngai akĩũria Loti wĩna andũ angĩ gũkũ, ta thoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio hamwe Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo. Wega wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũhirwo. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo. Uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare. Amen. Twerwo nĩ cũcũ ũhoro wa kũrĩa andũ maracoka na maũndũ macio mothe tondũ matikenetie Ngai, rĩu aratwĩra twĩre andũ methare. Na rĩu ũmũthĩ
nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere kũrĩkia ndũmĩrĩri ndahunjirie ciumia 2 hĩtũku, kiumia kĩrĩa kĩarĩ mbere ya kiumia kĩa Mother's Day, na twaririe ũhoro wa Loti na Iburahĩmu na ũrĩa Ngai amarathimĩte na indo nyingĩ, na arĩkia kũmarathima na indo icio ciothe magĩcoka andũ ao arĩa mamarutagĩra wĩra makĩambĩrĩria kũhĩtania. Na ndeto icio nĩ twanire tũkĩona tũtiahotire kwaria mũno nĩ tondũ tũtiahotire kwaria ndeto icio nyingĩ, no ningĩ twarĩ na gĩthomo kĩmwe na Roho wa Ngai agĩikũrũka na njĩra nene mũno nginya ona ndiahotire kũhunjia ndeto icio ciothe, na ngĩkiuga nĩ ngũharĩirie ingĩ, no Mwathani andirikania ndeto ici twĩna gĩtũmi gĩa gũcirĩkia. No mũthĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twaririe tũkĩona ũrĩa Loti arĩ na ũtonga mũingĩ mena Iburahĩmu, nginya nĩkĩo gĩatũmaga ona andũ aya mathire gũkora gũkũ kwao, nao nĩ mararũa tondũ ũrĩithio nĩ ũingĩhire gũkĩra kũrĩa marakĩrĩithia, makĩambĩrĩria kũmenana, makĩambĩrĩria kũgiana. Na rĩu tũkuona tũkwambĩrĩria kamũhari ka 8 ibuku rĩa kĩambĩrĩria 13 twathomete hau hagĩ nginya 7, tũkwambĩrĩria kamũhari ka 8. Nake Aburamu akĩra Loti atĩrĩ, ta nĩ hatige kũgĩa njũgitano itũ nawe, ona kana ya arĩithi akwa na aku, amu tũrĩ ũmwe. Githĩ bũrũri ũyũ wothe ndũgũkĩwĩonera? Ta gĩtĩkĩre tweheranĩre, wenda gũthiĩ mwena wa ũmotho, niĩ ngũthiĩ wa ũrĩo, kana wenda gũthiĩ mwena wa ũrĩo, niĩ ngũthiĩ wa ũmotho. Nake Loti agĩtira maitho akĩbara, akĩona kĩaragana gĩothe kĩa Jorodani atĩ kĩ na maĩ maingĩ, ituri ciothe, gĩkahana o ta mũgũnda wa Jehova, ona ta bũrũri wa Misiri, mũndũ agĩthiĩ na Zoari. Na hĩndĩ ĩyo Jehova ndaninĩte Sodomu na Gomora, tondũ wa ũguo Loti agĩthurĩra kĩaragana kĩu gĩothe kĩa Jorodani, nake Loti akĩgwata rũgendo akĩerekera mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra, magĩkĩehanĩrĩra. Na rĩu kiugo kĩrĩa twathomete hĩndĩ ĩyo nĩ atĩ, kana kĩongo gĩa kiugo kĩrĩa ndahunjagia hĩndĩ ĩyo nĩ atĩ thabarĩ yothe yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe. Thabarĩ ĩrĩa yothe yanathio yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe. Ũngiuga nĩ ũgũthiĩ thabarĩ na ũikare o gĩtĩ-inĩ kĩu, ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ. No thabarĩ yothe ona ĩngĩkorwo ĩ ndaihu atĩa, wakinya makinya ũguo no ũkuhagĩrĩria kũrĩa ũgũthiaga. Na rĩu Loti haha tũrona rĩu haha nĩ gakinya handũ mambĩrĩria gũtigana na mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu. Aburamu arĩ mwana, hĩndĩ ĩyo ndetĩtwo Iburahĩmu, etagwo Aburamu. Arĩ mũndũ wa Ngai na mũndũ wendete thayũ. Na nĩ mũkũririkana Aburamu nĩwe warehete Loti kuma kũrĩa mathamire Uru. Na rĩu woka gũkũ na indo iria ciothe mũndũ gwĩtwo Loti akĩrĩ nacio, no tũkiuge acionete nĩ ũndũ wa Aburamu. Na nĩ ta ũrĩa ngwĩraga andũ rũcinĩ, ũngĩkorwo we nĩwe warehire mũndũ gwaku, ta rĩu ũgũthiĩ kwa mũndũ akũhe ũtũũro, mũtũranie nake, wambĩrĩrie kũmũrehera gĩthĩna, wambĩrĩrie gũtua ta we arĩ we wokĩte kũu nĩ gwaku, mũndũ eraga mũndũ atĩa? Ũkĩra ũthiĩ. Angĩona manaingatwo na ũtukũ, warakara ũkĩra mũndũ, ndakwĩra gũkũ nĩ gwakwa ti gwitũ nawe, na koguo ume wĩke atĩa? Ũthiĩ. Nake Iburahĩmu nĩ arĩ na kĩhoto gĩothe, tondũ mũndũ matũrĩte marũmanĩrĩire, na nĩwe wamũrutĩire kũrĩa oimĩte, nĩwe wamũtwarire gũkũ arĩ, nĩ arĩ na kĩhoto gĩothe gĩa kwĩra Loti oime athiĩ, na ndatindanĩrĩre nake. No Aburamu nĩ ũndũ wa kwenda thayũ na kwenda Ngai, erire Loti, thura kũrĩa ũkwenda gũthiĩ.
Wathie mwena wa motho guthie wa urio, na wathie mwena wa urio guthie wa motho. Hari kindu kimwe Abraham amenyete, ati kana kuria guothe guthie ndarathimitwo tondu kuria ari ni kwega, ndarathimitwo tondu ni athureire kuria guthie, no arathimitwo tondu murathimani ari thiini wake. Mwathani arogocwo. Koguo ni amenyaga ona korwo athie runyanjara iguru na athie na murathimani no murathime. O kuria guothe angithie angikorwo murathimani mari onake na matitiganite no ekurathimwo. Mwathani arogocwo. Na nikio giatumire amwire withurire kuria ukwenda. Kiugo kia Ngai kioiga ati Loti agitira maitho, akiona na maitho ati kuria Sodomu, kuria gwetagwo Jorodani ni kundu kwari kwega, na mundu gwitwo Loti thabari yake yari uriro muturire-ini wake yambiriirie hau niho thabari yake yambiriirie yari uriro. Na riria athiaga undu uria kuri ni atiriri, korwa ni mundu wina gitio na ni ona Ibrahimu na nuo murerete, niwe mokanitie nake nuo murete kuna indo ciothe nacio, ari na indo tondu Ibrahimu ni aiguaga Ngai, okite ugu tondu Ibrahimu ni aiguaga Ngai. Riu tondu ni athie ku, maitho ma mwiri uyu ni matuhenagia, meciria ma mwiri uyu ni matuhenagia. Oya maguru athie tondu ni eciria riu ni muiganu, ena indo, ndari na kindu arabatara kuma kwi Abrahamu, koguo no athie. Na nake Loti ri atira maitho akiona uria gwi kwega ri, na akiona ni kundu kwega ri, komina mwaka iga tondu wa uguo Loti agithura kiaragana kiu giothe kia Jorodani. Nake Loti agikigwata rugendo akierekera mwena uria riua rirathagira, magikiehanirira. Abraham mundu gwetwo Loti, kiu nikio kiari kiambiriria gia thina wake. Na mundu gwetwo Loti ri ndari no horo wa kuigua kuma kwi Ngai, ona korwo ndekaga mundu eka na ni uri wamenya ona no ungienda mundu ni ugukobia mitugo yake na ni urikaga take. Mundu thiini wa ibuku ria marua ma Petro wa keri ri 2:7 nginya 8 ri, Biblia yugaga ati Loti ari mundu muthingu. Uguo niguo Biblia yugaga, ari mundu muthingu. No riu ri Loti ona akorwo muthingu ri, meciria make ri, mihaka yake ri yari ya uthi kana ya maundu mathi. Ari mundu wiyendete, na ni undu wa kwiyenda na gutua itua na undu wa kwiyenda kuu ri nikio giatumire o uguo endete. Tondu ni ngwe ona ni nguraga ngakiona atiriri, ona andu aya maragia na ngucanio ri na kunegenania ri, ithe ndugukiona ni angi amakanitie amere muthuri uyu ni ta baba na ndi tutigwika uguo, ni itha ni muguikarania kana ni wira ngumubuta. No riu weri etikirire ngucanio matigane. Uguo ni kuonania atiriri, ona guku aratira maitho ri ni undu aturite onaga, tondu thabari iyo ndiambiriirie muthenya ucio, aratira maitho na akeririria kuria. Koguo ni eriragiria na ari kono merane no merwo mathie kuo. No Ibrahimu ndangietikirire guthia kundu ateritwo ni Ngai. Koguo ri agithie Sodomu na Gomora, na kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati Sodomu na Gomora ri waganu wakuo wari mukirunjano, wari waganu munene muno uria wari kuo. No mundu ugwitwo Loti ri ni undu wa kwenda kiria arona ri ndangieciririe uhoro wakuo, no merigo ire agithie. Na riu ri takiona tugiciria atiriri, Loti ri ndakioi hiyo uria andu akuu mahana, gitutike tumutua uguo, ndoi uria andu akuu mahana, ndoi kana ni andu ega. No riu ri thiini wa ngucanio iria yagiire agiteka haria tuthomire kamuhari ka 7,
na haha rĩ kamwari ga 10 rĩ nĩ Loti eciria gũthiĩ Sodomu nĩ athiĩ Sodomu tondũ nĩkuo maũndũ makĩrĩ mega nĩkuo arona nĩkuo kũratigia na nĩ kĩũria tũrorio nĩ Ngai atĩrĩrĩ ithuĩ tũgĩka maũndũ rĩ tuonaga na maitho marĩkũ tũkĩgucio nĩ maũndũ marĩa tũraigua rĩ tũiguaga na matũ marĩkũ nĩ tũiguaga na matũ ma Ngai kana nĩ tuonaga na maitho mao muonere wa Ngai kana tuonaga na muonere wa mũndũ ũrĩa ũgacoka gũtũrehera thĩna thutha-inĩ tondũ woguo tũngĩthoma kamwari 10 moiga atĩ tondũ woguo Loti agĩthurĩra kĩaragana-inĩ kĩu gĩothe na rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Loti rĩ athura kũu rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ andũ acio rĩ kũu athire rĩ marĩ andũ waganu mũnene mũno no gĩthiĩ thome ũguo thiĩ thome nginya mũrango wa 14 rĩ wa kĩambĩrĩria rĩ mũrango wa 14 ũngĩthoma kamũhari ga 12 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ ona magĩtaha nao acio angĩ magĩtiga atĩ magĩtiga indo ciothe magĩtaha indo ciothe cia Sodomu na Gomora ona irio ciothe magĩthiĩra ona magĩtaha Loti mũriũ wa mũrũ wa nyina na Ibrahimu rĩu athire kũndũ athire gũthiĩ gũtahwo aumire kũrĩa arateithagio nĩ Ngai athiĩ gũtahwo Sodomu rĩ nigetha igoka kũninwo rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ũngĩthika mũhari ga 19 mũrango wa 19 tondũ nĩ ndeto cia Loti ndĩrenda tũkinyĩre rĩ mũrango wa 19 roiga atĩrĩrĩ nao araika acio erĩ magĩkinya Sodomu kĩhwaĩ-inĩ nake Loti agĩkorwo aikarĩte kĩhingo-inĩ gĩa Sodomu kũu Sodomu aikarĩte kĩhingo-inĩ nĩho kiugo kĩrĩa ngwendaga tuone nĩ mũrĩ mwamenya kĩhingo-inĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ wathani-inĩ kwoguo Loti rĩ athire kũrĩa agĩtonya gatagatĩ-inĩ kao andũ aganu agĩtuĩka ona ũmwe wa mũteti agĩtuĩka mũteti rĩu haha no kona atĩrĩrĩ Loti nĩ kuonania thĩinĩ wake rĩ Ngai ũrĩa arĩ naguo wathire wothe ũgĩkomererio andũ arĩa Sodomu agĩtuĩka arĩikaraga nao kĩhingo-inĩ kũu waganu-inĩ ũcio wothe ũrĩ na nĩkĩo no arona araika magĩũka ũkona atĩrĩrĩ korwo mũndũ ũgwĩtwo Loti ndagucĩrĩirio nĩ maũndũ marĩa rĩ ona korwo ndoĩ ũrĩa andũ aya Sodomu mahana na Gomora rĩ rĩrĩa onire angĩacokire ihenya athiere Loti athiere Ibrahimu reke ngwĩre anko kana mama niĩ kũrĩa ndĩrathire waganu ũrĩa wĩkuo ndingĩikara kuo niĩ ndwenda ũnjohere na kũrĩa ũkwenda njikare nĩkuo ngũikara mwathani arogocwo harĩa ũkwenda njikare nĩkuo ngũikara no niĩ ndigũikara Sodomu na nĩngwenda ũnjĩre we ũnjĩre kũrĩa ũngĩenda thiĩ no ndangĩka ũguo tondũ hakiri ciake irona ũnoru ikona maũndũ marĩa mega ndarenda kũririkana ũhoro wa Ngai wake ndeto ici iratũruta tondũ ngĩthiĩ na mbere gũthoma kamũhari hau twatigĩrĩire 13 no ũigue atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu ndeto icio harĩa ciakinyire kiugo kĩa Ngai kĩroiga wa Ibrahimu agĩthurĩra o kũu bũrũri ũcio wa Kanani nake Loti agĩtũũra matũũra-inĩ marĩa marĩ kĩaragana-inĩ kĩu agĩthamia hema yake akĩmĩkinyia Sodomu kwoguo rĩ we ona kũrĩa kwaraganu agĩthamia hema yake no wethamĩria amĩtwara Sodomu na mũndũ gwĩtwo Ibrahimu amwĩrire atĩ o kũrĩa ũrĩthiĩ nĩ ngũthimũkĩra ũyũ ũngĩ niwe wethurĩire
na rĩrĩ andũ a kũu Sodomu marĩ oru na magakĩrĩrĩria mũno kwaganĩra Jehova. Koguo athiĩ kũndũ itũũra rĩa andũ aganu na atũũra kuo na handũ ha hũndũ kĩagĩikara kuo. Ningĩ Abrahamu na Loti marĩkia kwehanĩrĩra rĩ, Jehova akĩra Abrahamu atĩrĩ, tatira maitho onawe wĩ hau ũrĩ, ũbare mwena wa gathigathini na wa gũthini, ona kũrĩa riũa rĩrathagĩra na kũrĩa rĩthũagĩra, amu rĩ bũrũri ũcio wothe ũkuona nĩwe ngũhe ũtuĩke waku na wa mbeũ yaku tene na tene. Na rĩrĩ mbeũ yaku nĩ ngatũma ĩingĩhe o ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩhota gũtara rũkũngũ rwa thĩ, onayo mbeũ yaku nĩĩgagĩtarĩka. Iburahĩmu rĩ, mũthikĩrĩrie wega mũno, we ndathurĩire kũrĩa egũthiĩ, aikarire o hau etereire Jehova. Gĩkĩ nĩ gĩkindĩrio gĩa gweterera erwo nĩ Jehova atĩrĩrĩ egũthiĩ nakũ. Ithuĩ tũkorwo no tũhote tũkindagĩrie harĩ Mwathani, nginya Mwathani arĩtwĩra atĩrĩrĩ mũgũthiĩ nakũ. Iburahĩmu erirwo atire maitho, na to ũguo wiki, erwo atĩrĩrĩ aheo bũrũri ũcio wothe na waheo nginya ciana ciake na andũ ake, na hĩndĩ Abrahamu ndarĩ na mwana. Koguo Mwathani arenda Abrahamu amwĩtĩkie atĩ rũciaro rũu rwake atarĩ naruo, rĩu amwĩra nĩruo akahe bũrũri ũcio. Rĩu ona no arigwo atĩrĩrĩ, rĩu kwati gwĩtĩkia Ngai nĩangĩarigirwo atĩrĩrĩ, wanjĩra rũciaro rwakwa na ndirĩ mwana ona ũmwe, na rĩu nĩnduĩkire mũndũ mũkũrũ, nĩngĩkũrire, nĩngĩthirire, ndirĩ na mayũ, wanjĩrĩra bũrũri na wanjĩra rũciaro rwakwa rũkoima kũ? Na nĩngwenda mũmenye atĩrĩrĩ, Sodomu na Gomora yathire ĩgĩkorwo yaka thĩinĩ wa Loti, koguo ndangĩigua, nake mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu nĩakindĩria eterere kiugo kĩa Ngai. Ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ matahotaga gweterera, na ũngĩkorwo no ũndũ wothe ngoma aragũteng'eria naguo tondũ ahingũraga maitho maku. Tara wone hĩndĩ ĩrĩa Loti ahingũrire maitho ũguo akĩroria Sodomu, amuonirio wega wakuo, amuonire maũndũ mega, ona ndaramenya kana kwĩna thĩna mbere ĩyo. Githĩ kũrĩa arateng'era athiĩ bũrũri wa kũninwo, no tondũ wa kwenda mũno rĩ ndarona. No Iburahĩmu rĩrĩa etereire Ngai, Ngai nĩamwĩrire kũrĩa egũthiĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu agatũruta atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩona ũndũ ũrateng'erio atĩ wĩke na ihenya rĩ, amba ũikare thĩ wĩcirie, amba ũikare thĩ wĩcirie na ũrie Ngai, tondũ ũndũ ũcio ũrerwo wĩke narua. Ngwĩraga andũ gwitũ wĩra-inĩ rĩ, nĩtũrutagwo ũhoro wa kompiuta. Kũrĩ andũ arĩa makoragwo ona thimũ ici nĩmũigua ikĩrwo thimũ nĩĩrahakirwo, githĩ mũtiguaga ũguo, nĩĩrahakirwo. Andũ acio mekaga kĩndũ gĩtagwo phishing kana gũtega. Nĩ gũtega mategaga, magagũtũmĩra ka message kana magagwĩta marenda ũkiriki handũ ũguo, makaiya indo iria ciothe i thimũ-inĩ yaku. Na rĩu ona kambuni ici nene rĩ, nĩciugaga no mũhaka twĩmenyerere, tondũ niĩ kambuni yakwa yahota gũthũka ona ninwo nĩ ũndũ wa kahĩtia kanini mũno ingĩka. Kahĩtia kau kanini ngĩka rĩ, mokaga magauga atĩrĩrĩ, nĩ mũnene waku ng'ania ĩ, na rĩu rĩ ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, he bairo ndĩrenda ĩ, na ũndũ wĩna ihenya mũno ĩ, no na ndĩrenda ndingĩeterera, no ũtonye kompiuta-inĩ ũthiĩ ũhingũre reke ngwĩre magagĩgũteng'eria. Rĩu tũrutagwo atĩrĩrĩ, ũngĩrwo ũguo ndũkae gũteng'era, no mũhaka wethe thimũ ĩngĩ ũhũrĩre mũnene waku nayo ũmũrie nĩ ũratũma na nyamũ ĩno, tondũ nĩkũhũthĩire tiwe. Tũkerwo kĩndũ gĩothe kĩroka gĩgĩkwĩraga kĩna haraka rĩ, amba wĩcirie kerĩ, wambe ũtige wĩcirie ũrie kĩũria. Na rĩrĩa tũrenda kĩndũ kana ũtũrĩte ũhoyaga, ngoma angĩkũhingũria maitho wone kanyamũ na wĩrwo atĩrĩrĩ, nawe wate kamweke gaka ndũrĩona kangĩ,
ithawani ukerwa atiriri wona wakinyia rucio utacoketie macokio macio wakinyia rucio utahingurite umenye ni wahitukwo riu nayo ragiteng'era ndukahitukwo ni ihenya ndukahitukwo kindu kiu kina angikorwo Ngai ni egwitikiria kindu kiu gikuhituke ri getiuma giaku na korwo ni gikiu ni ugukiona tondu woguo ateng'era ri gigatuika maithori thutha-ini na iko Ngai ni egutuma gikuhituke ri ni kuonania na kingi kiega gukira kiu koguo Ngai ndoreirwo ena kindu kiega kingi gukira kiu koguo no muhaka twimenyerere maundu maria roka kwirwo na ihenya na inya hui utigane namo wambe wiyurie na nikio twina roho mutheru wa Ngai na ni ukinya handu koiga ati ni nderwo guo no roho wa Ngai we ri Jesu aroiga atia tondu kiugo kia gikioiga ati roho wa Ngai ri Jesu aigire roho wa Ngai ndakaria maundu make we mwenyewe akaragia maundu maria araigua kuma kwi Jesu koguo ri niwe ungiuria atiriri roho wa Ngai Jesu aroiga atia ugakirwo tigana na hena mutino mundu gwitwo Loti ni agithire na Ngai ni watha nyingi tondu arendio aratahwo Ngai no ahuthirie Ibrahimu agithi na akimucokia na akimuhonokia na githe ndokwana mundu uyuritwo ni Sodomu tondu ri ona hindi githe ndangiamwira ni tukundiga guku mama reke tuthianie nawe oguo wagoka wahonokia haha ri ke tucoke ona kuu ndangithie tondu ni ikarite haria agatuika nginya ne heirwo tugaturwa riu ni atuikire muteti nikio araikara kihingo-ini na no kimenya hindi iria araika moka akimera mathie gwake na mathie ri ni umenya go Sodomu ni wa muihurite ri ni uri andu akumekaga koguo ona handu hakurega na ndeto ciao ri arauga ni arera andu aya ati ni wega areka kamera atiriri akira arume acio atiriri ni ngumunengera ciana ciakwa ni ngumunengera iritu akwa ta wicirie uhoro wa mundu ucio akinyite nginya riu arenda kuneana iritu ake makanangwo Loti ri riria araika acio mokire ri makimwira ta wicirie gutwaina rwimbo wina andu angi guku tondu Sodomu ni kuhia ita thoni aku wite arata aku na andu anyu tondu Sodomu ni kuhia kiugo kia Ngai kirauga atiriri andu acio thoni na arata ri matietikirie moire ni itheru ta wiyuria atiriri koguo Loti ni aringanaga itheru nao tondu nake marona no itheru ria Loti athiritwo ni Ngai na gitio kia Ngai agathiririkira ona andu acio matingimuhe gitio agiuka agituika ona one marega Loti oima kuu ri mahinda maria iritu gwageire rucini akihikahikwo ri Loti arerwo ni araika atiriri uteng'ere kuria irima-ini uthii ukahonokere kuo we niwe ui muno kwi Ngai aramwira ndingikinya kuria githe Ngai utari na hinya wa kumuhe mituke ya maguru githe Ngai utari na hinya wa kumuhe na iguru na kana eterere nginya arikinyia kuu no riri amwirire atiriri ndingikinya kuria reke njikare ha zoa ni zoreo kari gatura kang'etharirio na Sodomu koguo ndarenda guthie haraya na Sodomu na ri mwathani ekunjuragia atiriri ni maita maigana wanekora wina kaundu urenda guikara hakuhi na Sodomu urenda guikara hakuhi na maundu maria Ngai agukanitie maundu maria yakwira tigana namo urenda guikara hakuhi Sodomu ndeumite thiini wa mutwe wake no ririkane ona iritu yake amaciaririo Sodomu riu ri Sodomu ino ri Loti eciria kurira kuo ri handu ha kurira irima-ini ri Ngai agikimwitikiria ni kwi maundu ungiuria Ngai na ti wendo wake agwitikirie tondu umuthaithire kuu ni kuo urenda guthie we kai Ngai uyu we atamenyaga akimwira thie irima-ini amenye matuko maria namo kana mahinda maria namo koguo no nginya twimenyerere no ririkane atiriri ni undu wake kurega kuma Sodomu ri agiikara zoa hau amang'etheire agia guthie irima-ini ri hau niho thina
na woimire tondu ciana ciake airetu ake ko no muririkane airetu ake mathire makera na tondu gutire arumeri baba tukumuhe njohi tugukoma nake muiretu wa mbere ocio niwe waciarire andu aria metagwo Amoabi niwe wagĩire Amoabi muiretu wa keri na wakigia aria angi metagwo Amori koguo ri ukona ati na Amori ririkana airetu atumia kana airetu Amoabi nio mahenereirie Israeli me werũ-inĩ magithie gukoma nao makihitiria Ngai magituma mahitirie Ngai werũ-inĩ Amoabi na aya angi na Amori ri nio mahoithirie Ngai ya muhianano Israeli Ngai yetagwo Moleki na niyo nginya yandikitwo thiini iyo namba iyo ndamwira mungithini guthoma Ndari 25 kamwari kemwe nginya 3 na angi ri nginya aya Ngai eno ya Moleki ri nginya ni arutagirwo ciana andu makarutira ciana ciao magacirutira igongona magathenja ciana ciao magaciruta magongona yandikitwo thiini wa Thamaki wa mbere 11 na kamwari ga 13 na Jeremia 32 na kamwari ka 35 ona gutuika ni tuthomire thiini wa kana ni mwiri ibuku ria Petro marua ma Petro mareta mundu gwitwo Loti mundu muthingu ri no ni tondu wa gukorwo ayuritwo ni uthi muingi Loti akiorwo ni uira wake uri ari naguo wa ungai akiorwo ni mutumia wake akiorwo ni ciana aria mahikitie airetu ake arata ake othe na indo iria ciothe ari nacio Loti athiete Sodomu mutongu akiume ni muthini no ni tondu wa kwaga guthikiriria Ngai ndariganagirwo ni ithui ati tondu hi ni twatwa itua riuru no kiria Ngai atendete ni makinya macio tukuoya matu-ini macio tweka korwo mundu gwitwo Loti ni athire akiona makinya maria awete ni moru na mahetia maria arahitia ndangiatwikire wa kura ona ndangiatwikire wa kuninwo ririkanai Ifraimu riria athiete Mithiri kwagia na ng'aragu ti Ngai wa mwirite athie kuo na ndoritie Ngai agithie arutirwo kuu na njono tondu ni athire kuga Sera ni mwari wa nyina na mundu gwetwo Firauni arakara tondu kana muthamaki wa hindo tondu Firauni tiritwa ria mundu Firauni riari gitita ria muthamaki uguo arakara tondu angia muninithia kwi Ngai koguo aingatirwo kuu na kinyararo na matharau no wega wa Ifraimu ni oe gucoka kwi Ngai kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati Ifraimu agithie Betheli o haria ngite kigongona mwathani arogocwo agicoka Betheli haria ngite kigongona agithaithira Ngai kuo nake Ngai akimuigua na Ngai amuigua akimuhonokia koguo no muhaka twirute gucoka Betheli kana ni tutuite itua riria ritagiriire kana ni tutiga guthikinya makinya mau moru tucoke Betheli na nigetha tukahoe kirathimo nigetha tukahoe kuoherwo na Ngai araiga twacoka hau twakite kigongona Betheli ri mwathani no arituigua na mwathani ni egutuhonokia na mwathani ni egututeithia twathie hona twenyihie na nekio kiugo kia Ngai thiini wa maundu ma matuko ma tene wa 2:7-14 iroiga ati naguo andu ati mwathani akira mundu gwitwo Sulaimani ati ingikarehe ng'aragu bururi-ini ona kana ndehe muthiro andu aria metitwo na ritwa riakwa mangigoka menyihie na mahoe na meriganirwo ni njira ciao njaganu nie na nie ndi Jehova ni ngaigua na ni ngamohera waganu wao na honie bururi wao mwathani arogocwo kiu ni kiraniro kia Ngai no nginya tucoke Betheli na nigetha twacoka Betheli ri tuthie tukahere
na nigetha twahero na king'uki kiria gikorete bururi witu gituike gia guthira no twikire oguo nigetha king'uki gituike gia gutweherera no twaga gwika oguo tutingiona mwathani na tugukorwo tukinyite bururi wa kuninwo na tutiramenya twi bururi wa kuninwo kituhoe baba thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho ni wega Ngai ni undu wa kiugo giaku baba kiria kiigana tawe twacokia ngatho na twakurathima mwathani ni twoiga ni wega Ngai witu ndakuhoya ati kiugo giki Jehova ona thio kiararamia gia thiini wa ngoro citu githie gigitwararamagira na gigitunenehagira mwathani na nigetha tuigue na tukumenye wega na nigetha Ngai witu tumenye ona uria waragia nigetha ona maundu maria ngo mangituonia tari dhahabu tukamenya ti dhahabu maundu maria giturehera magutuhenereria tukakuhenerereka ni tui uria roho wa Ngai aragia twacokia ngatho na twakurathima ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu twahona twacokia ngatho amen. Gloria mwathani Jesu de mugedi werũ-inĩ ndĩ mũhũthũ mwene hinya nyitana guoko gwaku we mũgate wa igũrũ unia ngoro yakwa unia ngoro yakwa mwathani rogocwo thengio nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai twaigua nĩ twakinya mahinda mangĩ ma kũheana indo citũ Bwana asifiwe njĩragwo twathiĩ kũrũgama mbere ya Ngai tũgathiĩ na iheo nĩgetha tũkamuonia ũrĩa tũmwendete mundu nĩ akurete na kanua mundu nĩ aroraga mundu akamenya akenda kumenya kana ũguo ararie nĩ wa makana nĩ waki kana nĩ wa maheni kana nĩ njaro tondu he andũ moĩ kwaria mũno no ciĩko matiri nĩguo mathani endaga tuikare nĩgetha tukamuonia ũrĩa tũmwendete na to Ngai wiki ona andũ tutindanagia nao no makatumuonia nĩ tũmendete na ũrĩa tũramekĩra na ũrĩa tũramera maũndũ mega na tondu Ngai ũrĩa tũngĩhota kunia Ngai nĩ tũmwendete no gũsupport kana kũnyita wĩra wake kana kũtungata wĩra wake rekei tũrute wĩra ũcio na gĩkeno Bwana asifiwe koguo rekei tũtungate Ngai twĩna gĩkeno nake Ngai ũcio mũtugi na Ngai ũcio mwega nĩ tũrathimaga nĩ tũheanaga na njĩra ya PayPal na arĩa kanitha ĩno mũngĩrora group-inĩ nĩ tũmwandĩkire njĩra ĩngĩ ya kũheana ĩtagwo Giftly ũngĩthiĩ ũhihinye hau handĩkĩtwo Giftly nĩ ũgũtwara handũ handĩkĩtwo Ebenezer Grace Worship Center no ũthiĩ heane kĩrĩa ũkwenda kũheana na waheana nĩ tũgũkĩamũkĩra na ngatho na nĩ ũkũiga na app ĩyo nĩ ĩkũhe rithiti ciothe na ũngĩenda kũmenya kana nĩ tũnyitĩte mbeca icio no ũkĩwone pastor na nĩ ũkwĩra kĩrĩa gĩothe twamũkĩrĩte na ningĩ mũico wa mwaka nĩ tũrĩmuoneaga statement o tũrĩa twĩkaga. Haleluya nĩ tũkũina rwĩmbo rũu tũkũinaga tũtongoretio ũndũ kũrĩ mwathani Jesu o tũkĩheanaga indo citũ nĩ 307 arĩa matarĩ na arĩa mena nyĩmbo cia kĩroho cia kũinĩra Ngai 307 tuene na ũngĩenda kwandĩka ceki no wandĩke Ebenezer Grace Worship Center na ũcimĩre haha nĩ ikorwo no wende kũheana na njĩra gũtwara mbeca ciaku Secu kana State Union of State Employees Bank ũkũmĩrĩra no ũkĩheane kuo na ũkĩandĩke namba icio tũmwandĩkire app-inĩ na Ngai nĩ gũtũrathima ũgĩkorwo na kĩũria gĩ gĩothe no ũtũhũre thimũ na nĩ tũgũgũteithia nĩgetha ũhote kũheana ũrĩa kwagĩrĩire. Tũgũthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu tũkũheanaga nĩgetha tũrĩkie kũina ibuku gĩa kerĩ na gĩa gatatũ na twarĩkia nĩ tũkũhoera mĩhothi ndiamenya kana he mũndũ ũngĩ wĩna ũndũ ũngĩ mũthĩ hwaĩ-inĩ thaa 2 nĩ tũhoyaga nĩ tondũ wa ciana citũ ona mũthenya wa kerĩ nĩ tũhoyaga thaa 2 na mũthenya wa Jumatano kana nĩguo Wednesday thaa 2:30 nĩ tũkoragwo na mũthenya ũngĩ wa ngwatanĩro na tũkahoya hamwe kũngĩhota kũingĩra mahoya-inĩ macio me mothe please ingĩra nĩgetha tũkahoera maũndũ marĩa mekuo ũngĩthoma kana ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa mekuo especially gũkũ Amerika ĩno kwĩna ciana nyingĩ mũno cigakua nĩ tondũ wa ndawa na njohi Massachusetts kwĩna erĩ makuĩte
kuria gwetagwo Boston na uko ni muri akuwa kuraigwa cia tukathike kari kilo cia na ingĩ muthenya ũngĩ na nwathike na uko Texas the same kureke ituhoe Ngai na tumuthaithe iko kiundu kiugite ukinite gwaku nyumba reke ituhoe Ngai gitigakinye gwaku tuhoe Ngai atuone niki giatuma ciana citu cikoci cigithii na njĩra tukiuria ni mahitia maitu kana mahitia mao ogo ni mahitia maitu tukahera iko ni mahitia mao tukiragia makirire iko he handu magi ni gutaro kana kurugo tumaruki mwathani rogocwo nataka maundu macio mothe kindi gutuika wega reke tuine kibugu kia namba 2 na namba 3 nigacoka tuhoe ni tondu amigothi coke turiki service itu githima kia mai ma muoyo theruka thĩinĩ wakwa nario itu rĩa ũtheri ni kwenda rĩndongorie norio rĩngĩnyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ Mwathani nĩndwaraga nginya ndĩkie rũgendo rũĩ rwa gĩkuũ rũtingĩmakia akaningia o wega ndonye bũrũri wa igũrũ ta ũrĩa weranĩire Ngai mwega na mũtugi nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa iheo ici andũ aku maruta twahoya Mwathani uciamũkĩre na ũcitherie na harĩa Mwathani ciuma ũrocirathima na ũrorathima mĩhuko yao wĩra wa moko mao nigetha ũngĩtuĩka wa kũriũka ona gũtuĩka wĩ mũrathime maitho-inĩ maku Ngai kũrĩ guothe mathiaga reke Mwathani mangĩtuĩka kwendeka nĩ customer ciao ona arĩa mamwandĩkĩte ona arĩa marutagĩra wĩra ona arĩa matindanagia nao reke Mwathani ũngĩtuĩka wa kũmariĩra na kũmarũmbũiya me kũu reke Mwathani maitho maku macio maritha mangĩmakunĩka atĩ gũtirĩ ũru ũngĩmakora reke Mwathani kĩndũ mangĩhutia gĩgĩtuĩka kĩrathime reke Mwathani mangĩonera kĩrathimo gĩa gũtungatĩra reke Mwathani andũ arĩa Mwathani macũthagĩrĩria ndungata ciaku mangĩkũgoca mono Mwathani ũramarathima nĩtĩkĩra Mwathani kũririkana ona arĩa matindanagia nao na arĩa Mwathani maciarĩte ona arĩa maceneirwo nao ona kũrĩa Mwathani matindaga Mwathani ũrorathima kũndũ kũu guothe Mwathani na andũ acio Ngai reke andũ aku magĩtuĩka kĩrathimo kũrĩa guothe marĩthiaga na nĩ ũndũ wa Yesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen rĩu nĩtwarĩkia service Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega thiĩ mũgatungatĩre Ngai na mũtungatĩre na gĩkeno reke tũrĩkie na kĩrathimo na rĩu wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikare through na hingo ciothe tene na tene amen thank you